Mwiroreri wa Sky Kibo TV Kenya, how are you? Nidakugeithia ringi na ngeithia mwathani we mwega, mwathani agocwo, tutendresa, tumukumie Yesu Kristo na icio ciothe ni cia gutugiria mwathani. Ngai arogocwo muno ni tuoka ringi. It's yet another day ria tuka before the Lord na tugoka twaranirie na tuhingũranĩre ngoro na tugaga reke tumanirie ngoro. Tumanĩrĩtie ngoro ni wega muno. Ndironire no tukaria andu ni maragia muno niguo ndego makaria no matiumiranĩtie ngoro. Now I am for ni tumiranie ngoro riu reke tumiranie piu. Njira uria urenda twarie na nigetha tukawarĩrĩria haha na nigetha tukamenyana. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho ni na muthikĩrĩria uyu wa Sky Kibo TV Kenya. Ni twacokia ngatho ni tondu tuhete kanya gaka na ni utuheaga kanya gaka ga guka kumirania ngoro. Reke ngoro citu ciumiranie, reke tutikehithanire mundu na uria ungi, reke tuteithanie na nigetha Ngai uri iguru gakenio ni ithui. Na ni twacokia ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya na twetikie nawe muthikĩrĩria uge amen. Amen ndi kuga uguo twauga gutuike guo. Guku ni kuo gwa Sky Kibo TV Kenya kuria twigangaraga na tukaigua turi mucii. Guku tuikaraga tuikarite wega, tukaikarira giti wega, tugacoka tugakinyithia maguru thi wega, tukegwatira tukauga ni twegwatira Sky Kibo TV Kenya nigetha tukamemerekagia tukaugira maundu maria mega kuo. Na ningwenda ku acknowledge all our followers, all our subscribers, our followers on Facebook and our subscribers on YouTube channel. Thank you for all the likes. Thank you for the sharers who always share the videos and pass over mugathi mugicianaga. Thank you muno ni maundu macio mothe mwikaga. Likes ici cikaraga kiaro mugitunengeraga hingo ciothe ri no turicokagia ngatho. Sabasira mundu, don't be mean. Waigua video ni agukenia ri twarira mundu ucio ngireke mundu ucio ngia eba mione ona na akia mione mwirere mundu ungi. Uguo niguo tutwaraga injiri ni gutwarwo twarago kumiumagaria. Tugacoka tuthiaga haria hangi ha YouTube tugagi subscribe. Subscribing is pressing that button hau na ritwa riu riandikitwo subscribe icon it is red. If the name is red, you have not subscribed to us. Ungithio subscribe karitwa kau gatwike black, make it black, make it a shako. That is what they are saying. You have subscribed. Andu aingi ni njui matiwe go subscribe ni kuga atia. We cannot blame, so we need to teach one another uhoro wa go subscribe. So go there, press it, let it be black, na kuma hau do need to go subscribe. It is only a one time thing where ukeherera no gakorwo wi mundu rimenyithigio maundu ma Sky Kibo TV Kenya. And I love you so much. Inyuothe tondu nie ndimwe na maritwa andu aria othe makoragwo kundingithio kumathoma ndingi kuri muthenya njugaga ndiuka kipindi kigima ngoni wa guthoma andu aria othe maturumagirira, aria othe matwendete, aria othe maragia maundu mega. No umuthi tondu ngukaga twarie tumiranie ngoro ri ndari na kigo kia Ngai ri rekei njuge inyuothe ahunjia itu, arutia wira itu, aeroreria itu, acio the ndagweta iwango icio ciothe aria mara follow, aria mara share, aria mara like, aria mara subscribe. You are all wonderful people. May God bless you. Gwenda umuthi twarie ndeto njega muno cia kaundu ndirecirie ria ndiraikarite uguo ndirona atiriri. We are living at the end times na hatiri undu ta nganja. Ihinda no rirathie rithirite muno, no undu uria wina guoya muno no raguoyohia muno. Undu uria ni uranjikira kieha na ngaigua ni ngwenda uke tuigue kieha nawe, twikirane kieha nigetha twambiririe gwiciria what are we supposed to do. Ni uhoro wa hindi ria Nuhu erirwo ake thabina, akire thabina nigetha mahonokio hamwe na andu ake tondu thi ni aganire muno na Ngai amirora akeigua
ni aganite fiu riu akeigua andu andingiturania nao ringi na ni manogia fiu ni mwende kwira no uria goikarire magiciarana aria mari guku aria matumitwo kuma iguru arika magiciarana na andu athi na ndota cia thaka kiundu kiu magicoka magikoma mari so wicked and so evil na magikorwo the othe ni thukite na kingai akirakara akira nuhu riu ni gwenda wake thabina. But before then nitukwenda kuona nuhu ahanaga te nigetha ngai agakinya kumupik. So I want us to go to the word of God na ndirathoma Genesis gudwero in Genesis tondu ni kuhoro ucio ri na Genesis mbere gwenda kwambiriria nafasi imwe ya kwambiriria nuhu kauru ka nuhu kanini na Genesis 5:32 mraini wa 10 ora ugatiriri sorry. After Noah was 500 years old, he became the father of Shem, Ham and Japheth. Ate Nuhu ari wa miaka 500 nirio agi atwikire ithe wa ciana ici ciake ihe ithatu. Wa mbere etagwo Shem, wa kiri etagwo Ham na wa gatatu etagwo Japheth, ari wa miaka 500. Nayo verse 9 of that chapter 5 ikauga, this is the account that Noah and his family, this is the account of Noah and his family. Noah was a righteous man, blameless among the people of his time, and he walked faithfully with God. Yes. Ate Noah ari mundu muthingu, nari mundu mwihokeku, nari mundu wari thiritu na Ngai, na gatagati-ini ka andu aria maturaga hindi iyo, imagine gatagati-ini ka andu aria maturaga hindi iyo, Ngai akiona Noah, he was righteous among the people of that time. Wambere gwenda kuga atiriri, thino turiri ena waganu muingi muno otora wari hindi iyo. Hindi iyo Ngai arakarire na akiona ni akunina thi, na nguhe point imwe ngenda umipik no miandike handu. Ngai ndangiaga kunina thi ati tondu ni na andu aingi, na ni hari mundu ainire rwimbo akiuga ati andu aguko thi maugaga Ngai ndangiuma mundu acokia munine, kana ona twaniyurie turi urimo-ini wa kiroho Ngai anginina andu aya othe atia na niwe wa mombire. Ngai nweke uguo, Ngai nwarore thi yothe uri hana na minine yothe gutari mundu no mwa gutigia. But I thank God tamaka mandiko mauga wega muno na niguthomera na Gikuyu ati gatagati-ini ka andu acio the mari thiini wa thi hindi iyo ri. I don't know their numbers, but I am guessing tondu makire thiri ni njo tore turi thiri na andu aingi no muthi. Nu Ngai akiona o mundu umwe tu niwe wari righteous Noah. So hena ka lesson dikega muno haha. Among millions and billions and trillions of people on earth, there can be one righteous person, and that is you. If you can purpose to do that, if you can decide, I'll be righteous, I don't want to know what everybody else is doing. Roero rero tukuwete umuthi na ihoto iria itumite ithuothe tuko tukuwetwo ni roero ria Ngai ari iguru onire ndi anu ni kuga atiriri, ona muhunjia ni ekaga, ona Ngirithi ni ekaga, ona ng'ania na niwe ciarinde ni ekaga, ona ng'ania na niwe president ni ekaga, ona uri ungi ni ekaga, munabii ni ekaga. God doesn't care about that. Ngai aracaria nuhu umwe thiini wa thi ng'ima, ati thiini wa thi ng'ima among the people of that time Noah was righteous, nari thirito na Ngai na ni maumiranitie ngoro oto ngujuga ha tuke tumiranie ngoro. Mandiko makauga atiriri thiini wa Genesis 6 riu nigetha nguthomere wega na Gikuyu ni ndu wa mundu rotana igwara na ni guthiathia hanini. Ici nicio njiarwa ni Genesis 3 kamuhari ga 9 na 12. Ici nicio njiarwa cia Noah. Noah ari mundu muthingu hau kururira, na matuko-ini make ari mundu mukinyaneru hau kururira,
na atoire ethirito na Ngai ona thirito kururira no are ithe wa ario atatu Shemu Ham na Japheth no riri hau niho ninge gwenda kururire no riri thikiriria andu acia giothe athi ni kigo kia Ngai kiraugo gwati kindu ndirongerera mari aganu maitho-ini ma Ngai na halo yaiyurite kundu guothe Ngai akirora thi akiona enjuru amwandu othe maturaga mehagia mwathani arogocwo na rathime kiugo giake so thiine wa the Ngai arora hindi iyo ri arorire akiona andu othe kwaiyurite haro yaiyurite kundu guothe akirora akiona enjuru muno na akiona andu othe maturaga mehagia koguo mundu ekaga uria kwenda kiundu irio rona ono muthi because history repeats itself na ni ndirenda it is a wake up call umuthi I have a wake up call to you my viewer my listener ndirenda atiriri twirane wega thabine no yakirwo ni nuhu toto tiko miaka umuthi ri I am calling the ark of that time now today I want to call it Elisha's life of a Christian Elisha's life of a Christian na ndirenda gucokera uhoro wa ruwi to ni kuri hindi ingi ndirareti handu na yatwaragia nari aithe witu tukiona atiriri ona ntwaritie muno tukiona uria guthiete ri ni ruwi ura rukuaga migogo rugakuwa mahuti rugoka rukamunya indo migunda rwakorera mundu ikarite uru agatwarithio ng'ombe manyumba igatwarithio na ruwi ru to ni guthii rurathi kuria rurathi ri rugakuwa andu aingi muno rugakuwa giko kingi muno rugakuwa maundu mothe na uria uikarite uru ndatigagwo ni ruwi ru koguo ri Ngai ari iguru tutikariganirwo atiriri Ngai uria wari ku hindi ya Nuhu ri he is the same God seated at the throne of mercies watching at a distance maitho make o uria monaga hindi ya Nuhu maitho make uria monaga andu magika o hindi ya Nuhu noguo no muthi mareka matu make o uguo maiguaga maundu moru muruki moru na maniuro make ora wa mukinyagirira no uguo hana ndacenjetio naki ni turenda kwe suthi na kwe he hinya muno turatura hindi ya grace yes turatura hindi ya grace tondu tingeni no ringi na mai ona ni ehitire dakani nado ringi na mai kuma hindi ya Nuhu ne ugire dakani nado na mai but andu no makuninwo koguo ri Ngai ni ari fashion ciake na style ciake cia gwika maundu aga gutunina na mai ugire no mwaki utathiraga ucio ni tuwini tukahia tono weranirwo no riri maundu maya marathie na mbere ona wona me mathaka muno ri ona waigo gukirwa ati muhunjia ni ekaga na kanitha yo ni reka atia na igathakaririo maundu na tugeka maundu bingi maria moru muno maitho-ini ma Ngai tikuga ni acenjio ni situation kana andu aya ingi muno thi kana iondu icireko ni everybody ni ikumucenjia ari Ngai aga gutuika muthingu kana agarwe ngoro yake auga riu ni kwihagio ndagucenjia tondu wa mbere kwanja ithuĩ turi atuire kumakira aria mari hindi iria tondu ni tutumirwo Jesu Kristo na agakua mutharabai-ini nigetha nie nawe tugienda kanya gagugakinyanira tutingicoka riu kwigwatia onake tutingigwatia ehe tutiamenyire tutiari thiini wa roho fata makatoya igo Jesu Kristo tugacoka tukongerera roho mutheru agakorwo ari mwarimu witu wa guturutaga wa guturirikanagia wa gutwiraga maundu maria tutoyaga tuguuragiria we are living at such a time ati ne tuhetwo grace nene muno na tukarekererio maundu maria Ngai aramake sure mundu uria utaguhota gukorwo agikinyanira akwaga gukinyanira ni undu wa guturika na kurega now point yakwa ni atiriri riu hau niho turi ti arume tondu hari mundu rakiunire arauga atiriri arauga arume riu hau niho turi riu ti arume atimia ciana ngenge anini na nene akuru hau niho turi haria riu thi ihana o hindi ria Ngai arorire hindi ya Nuhu akiaria akigwa ni arakara piu na akirira ni undu wa andu ayombite na akiamua fiu ni akomanina that is what he did no tondu ni kwari mundu muthingure thiini wa thi yothe ni kigo kiu ndirenda ukinyite na njira nene muno thiini wa thi yothe ri ni kwari mundu umwe wonekire ari righteous before God ari thirito na mwathani
au maneirie nake ngoro wega na Ngai akidecide uyu ni ngumuhonokia the nego thira yothe na kire giothe kiri kundo niguo gwathire na muyuro ni twi ni wokire na nugu ni tona ni aheirwo instruction ya gwaka thabina na mari arikia gwaka thabina tondu aheirwo instruction Genesis 6 and kuma verse 14 Genesis 6 verse 14 na 21 ukithoma hau ni ukuona instruction cia uria thabina egwakwo na kimiaka oro uguo thiko anga 40 to niguo ciari na kirere kikauga atiriri Noah did verse 22 kauga Noah did everything just as God had commanded him na Nuhu ageka ota uria Ngai augite uhoro wigie thabina mwathani arogocwo. Don't be surprised, God can do the same, but tondu twatura hindi ya cia Ngai tondu twatura hindi yo tugi wa Ngai rekei twere advantage ino riu ya gukorwo tuhetwo utugi munene muno. Twambiririe kwaga ku abuse neema ya Ngai, twambiririe kwaga kumioya kana kuoya honoki ura wakurirwo ni Jesu Kristo mutharabaini like it's just another death. It is now time for revival in our lives and in our hearts. Everybody individually, let you be revived, let you be restored. Like twambiririe gutwika revived, like twambiririe kuriokia uhonokio ura wari wa tene wa kiambiriria uria waiguaga ati ni honokio tondu riu ni mamwathani ni aturekere na ni aturekanirie ithuothe hamwe na tuteithie muno na roho wake mutheru atuthare kuma mwaki-ini uria twerekeire kuhetwo ni munene muno tondu riri ruhiro ni rutukuire muno maundu maria mothe makanitio ni Ngai na mandiko na ndiraugire the 10 commandments itire irathario na tutire haru twaiguria atirere riu ni ireheririo kana Jesu oka cieheririo. Actually Jesu ugaga okire gwikira mathani hinya, okire gwikira watho hinya. Koguo ri mathani maria ndaugaga macuragio haria nyumba-ini twonaga macuritio tu nyumba-ini tuothe gwitu tugikura ri na ndiraugirie uguo ri na kanyumba gothe ka ndoro ka nyeki kahanaga atia ni ndio athuri acio kana ene nyumba icio monaga atia gutire mundu utari na kabica kau. Most of them, almost 90%, gutire nyumba itari na kabica kau. Na riu niguo ndauga atiri mathani ngwendaga gukwira atiriri to niguo turahana tatu coete thi na mehia mara mari thi na waganu uri uri thi na wickedness iri thi na evil iri rekwo thi ithuothe riu tukaingira na tukona it is good na tukambiria ku embrace na tukahaka mehia maguta na tukamathakaria muno. God doesn't care as long as ni akuhete manuo na agakuhe order na agakuhe grace na agagutumira mwana wake nigetha uhonokio nigetha uthie wega. Ngai arotuteithia, Ngai arondeithia ni grace ihinda-ini riri ria muico. Atiriri rekei twambiririe gucokereria, put our house in order. Rekei twambiririe kuiga our houses in order tondu riri kwina muyuro oroka na muyuro already uriho na ni ukuite andu eniwi no ni ngwenda mundu wa Ngai uguthikiriria na matu ma roho nditari ndirario ru tondoka riu ningi ngienda kuga riu ni gwitana ni ndiragwita ni gukwenda eto cio ngi ni kumwenda. Rekei tuge mbu nene muno toria nyumba heaga mbu ikaugiririo muri moria no rio ngi andu metane mera ni atire andu aitu ni tuguthira Ngai ni agutunina na tondu Jesu no gucoka ri rekei riu twambiririe kwiyakira thabina ya ngoro citu no muturire witu o mundu yakire thabina ya gukehitha kweha tondu no kuri ninwo the no ri ninwo ri na tondu Jesu no ri choka agire kanitha wake ri na ri hie ni twipio ati iyo ni kiraniro na ni kiraniro gitangionokire githaka muno ri ni kuri muona ni kuri gikuna ni kuri kuhia tene na tene ni ndikwenda tukahia tene na tene. Njira ndirikanagia grace, ndirikanagia hunjiria ni nithikagiriria andu makihunjia muno na ngaigua guoya muno na kigo kia Ngai gikanjikira guoya muno ria ngoigua pastors makihunjia, prophets makiratha, apostles magithii gukinyira andu, evangelists makionura ironda, arimu makirutana. Ngaigua ni ngwenda kugia na tikwenda ngagio ni guoya tondu tutoicirario ni ciama. Ngai ari muoyo na ni aturaga na Ngai tiwa maheni auga ni kuri gikuna ni kuri muoyo niguo gugathira. Ni kuri na kieha muno ciana ciakwa nyendete, muthuri wakwa nyendete,
gikaigwa ne kana we mutumia wake endete mugako muri separate kana mugako mwaki-ini inyuere mwiranagia atiriri woi na rikoro ni tuwe Grace woi na riko Joseph ni tuwe tuhonoke wega na riko ni tuwe tuikare wega ciana ciakwa na riko ni moye ciana ciakwa haria muriri ndamwita na with a loud child okai kuri Ngai rekei turongererie njira cia Ngai rekei twambiririe guka wega rekei tutige muyuro kwaganitwo muno Ngai arorakona andu ni maganire na tondu tuti ndoi andu matikoragwo no horo tondu Ngai ri erago ndakiyo akurakara na Ngai nduramuona tongu ni uranyona ni ndarakara tari ndahota kuhunjia ha wona ndahiukirwo ngiaria riu ko nginya wone ati biyo la body language ni yakwira Grace ni ahia no Ngai ri ndurimuona ni kiugo giki noria kirarehwo ni feso ciake noria Ngai arahuthira andu riu maundu ndamwira ti hindi riu ya kurembeka na gwikira colors na kugemereria painting yohonoki uyu riu mwathani Ngai ni oke atuteithie mundu individually na nie ndirenda kupiki juge ngani yaka nao kana atia everything that is being done undu uria mwega niguo riu tukurugama naguo ni wanyo na Grace jugiriria ngenaga muno ndi ari ithe witu nyendete muno I like that. Now I have like 3 sisters and na dunde dia ne gothie ngemariko gona isaga as time goes ni ndi atimia atatu omwari out of state kuri ande erede now in my state and every time I call them or they call me oh my God this is so wonderful ona niere actually ni ona itoe muno tondu ni nyamba kuriganirwo kana twambe tuhoe no atimia cio mundu aja Grace reke tuhoe reke tucokie ngatho o twandira muire mutungatirio wa kuria ni kanitha ria ndungatagirwo Pastor Karemi na Pastor Mushina no muhaka wathi wa office yao makwire reke tuhoe tondu ni moyo atiriri mahoya ni mama ko read na kuhoya ni kukoretwo matugairo igairia muoyo kuhoya no kwoko geto magairo igairia wendo wa mwathani na ingemoro magerera ndegokothe no ngamwona kuugwa keiguru nindirakena atimia ratakwa haria muri inyue ndemwetaga inyue mwenjetaga mukanjira reke tuhoe na ndendetwe kumutambura ndemutambura tondu ni horo wa Ngai aro murathima na riko no ugie na murata ore gwitaga thimu handu hakurie mucene wa mundu na akurie cia itura ira ithiete na akwira kwang'ani ora kuhana akwire reke ituhoe. May God deliver us at this end time. Ahuje itu reke iturugame ona ahuje no makaninwo ndugana reke uturi ohujagio horo Kristo kana hujeria ndu horo uyu ucoke ukanino Paulo akiuga atiriri ona niri ndio ihenya-ini tondu ni oru muno ndigikongoruta ngomuruta horo uyu mumenye no ni ngatigwo na thutha ithuothe we are in a race ithuothe turi ihenya-ini tuhanyukite nigetha tuhutie karurigi kana ni riu Grace ndaheo kigo kia Ngai I'm just a vessel. Being here doesn't mean I'm righteous, but I have to work on my salvation. I have to work on my righteousness. I have to work on my faithfulness. Me and God, my relationship, my fellowship. Neni etimundu geti muthuri wakwa. Ti ciana ciakwa ti mutungatiri. Ti kanitha, it is me and I. Mwathani arogocwo. Ni gugweta ndiragwita. Na tigari kwambiriria gwiciria riu Grace aratwira ate na Grace ni tumwe. Ndihaku. Grace yokata feso ni ateithio ni roho mutheru ni arethiuirwo ni wega riu andu maikare kimotitude giki kingidirega kuga kimotitude ni kinene wathi Nairobi kuri maraikoroka magethie River Road kuri marabata na njira ya nyamakema kuri marathie na kuria bathi ni cia keria gotagwo Kekom ne koguo ni marathie na Machakos na everybody imumu cia andu ni irathie muikoroko andu ni urathie muyura no ni uthiete mundu agithie kuri arathie kuri marathie gwika wega kuri marathie kuragana kuri mathie kuhunjia kuri mathie everybody is going on their way but the call of God today and tonight and this time ni atiriri ukira murata wa mwathani we hada na maguru maku we hada na nyumba yaku na hane ho Joshua kinyiria kiuga me and my house which shall serve the Lord. We have decided, I have made the decision and a very good decision to serve the Lord. Na ciana ciakwa mwaregare ni no nguthie miaka mingi ni ndatuire itua muthuri waregare ni no nguthie mutumia waregare ni no nguthie
mami waregare we mwana we ukauga mami na baba ni ndiramuhoera no ningi mwakiregare ndikumujoini reke tutige kujoini ruwe reke tutige gwikara ta andu amari hindi no Ngai taima jini Ngai akiona mundu umwe hari andu aria maturaga hindi iyo thiini wa thi just one person na ni undu wake ri akihonokia family yake tondu eriwo ake thabuna aikire kuna family yake yothe acoke nyamu tondu itia kihitie ri nyamu ciothe nyoni na iria ingi ciothe cingire igire Ngai ni mwega muno tondu ororire akiona ati nyamu ndagicinira kina waganu uyu urekwo ni andu waganu dress ndagiri guciria waganu ucio watumite Ngai arakare nginya akauga ni akunina thiri for the first time Ngai yake ni nathi igithira biu ni twende kuri hindi Ngai ekaga iundu ta icio ni turona age aturathi ndathani na kola na andu aria manyururagia Musa makamerio ni tuwe mauta macio Ngai ni ekaga ni tuwe andu aria mathire makiambiriria kumba mihianano na magicinira na magika atia Ngai ni amorageire ku weru-ini andu ingi muno God can do that but this one time aninire thi othe akihonokia Nuhu na mundu wake who knows waganu o igirire nginya kana kare kanini ka miaka minini koi ati ni kuri na waganu ri if you ask us a small kid now negukwira the world is evil told they are going through experiences of evil of wickedness maundu maria maigwithagia mato makararaka iondo iria kayonaga akaigwa ni aguthira ici onire akiuga I can't start this anymore nikunina andu aya riu ni ndo ni Ngai ndake mombete no nyumbe o angi na niguekire I thank Moses tondu kuri hindi Ngai decided kuruta kunina andu Israeli ciana cia Israeli ni kwende Ngai igwete cia akinywa haha ura tugaga akinyirwo haha ngingo riu ni kumatahika Musa akiuga ungimanina na wakenjeire ndimarute rogutwika acha ndukumanina no gikimanino na ni jeheria ibuku-ini riu nake Ngai agikiona ni mahau tondu Ngai ni is a God of order no ria kiugite ni makirikanire na Moses na ciraniro ciake tondu ciatene na tene ri ndakimaninire no aya maganite makanana ndindiciragia waganu ria wari ku uturi uri ku nginya umuthi gutire na thithi uraigwa maundu mari uraigwa na mato testimonies iria aripo guku social media there are things you can never imagine na iria turaigwa na tukona juru na dikoni dikotinda ngiuga tondu everybody knows ugakora mundu ni akwiri ati na ngichuje ta mboga ugakora uyu ni muthuri wa miaka 60 ni anyita kana ka miaka 13 ugakora uyu ni mundu ni duta mwana ene wa mwari wa nyina Sodomi. I don't want to talk about that because it's filthy, it's that it is bad. Nite toga ya ona uni dirasiari ugo Ngai ari iguru ni araigwa ugo ndiraigwa aikoni ndegire thine ndiraigwa ugo Ngai araigwa ti ari iguru. A time that time has come now. Let us go back to our drawing board. Rekai tucoke magomano-ini. Rekai riu tukire ni ndirenda kuga ndi mwega ndirehura githuri ndoka hatwa tumiranie ngoro ngwire ora kuhana tondu Ngai ni arandeithia ni kuhana uguo na ndethikiriria muno ngaigwa ona riu ngihia ni ndiramenya ni no ndirehia na ngacoka ngera Ngai mwathani ndeithia ndio mundu umbitwo na mwire na thakame na riumba riakwa ni ihuthu muno but God let me not dwell there ndukareke merio ni mehia ndukareke nino na rikogacira karia ngereire niko gakanina Ngai ndaguthaitha tondu nwarehire honokio tondu wa Jesu Kristo honokia na honokeria andu akwa honokia na honokia ibuluri witu honokia it is the hinda ritu ria kuga uguo mwiroreri wakwa ti kwega it is not well rekere ndutira rate kwera ate gwake tuta mithenya yari nge orira kweragwo ni kwega na gutiari kwega riu ti kwega ni koru maundu ni moru ni koru mai ni maruru ona riu mai ni maruru riu maria mainitwo tene riu ni hindi ni ndiramona kuria marurire uria wainire rwimbo ru mai ni maruru ri onete hindi iyo ni arucokerere giako Ngai ni amuturagia muoyo to riu ni hindi mari maruru the bitter waters aria ni maria erinjerirwo mai maya ni marahunithia ni miscarriage ni maroraga ni maya ni kuoneke Elijah no atwike we wagerie mai ma muci waku wagerie mai ma bururi wagerie mai maria maturigiceirie marurite kurura twathira fiyo twathira tukionaga o mundu areka uria kwenda mwiri undi hekaru ya Ngai niguo turerwo mwiri undi hekaru ya Ngai na hindi ria urananga mwiri waku with any kind of abuse
kaundu gothe wikaga ugathie muno uria Ngai atangienda kana ugeka kaundu kau ukimenyaga tondu ngihenia ndungihenia Ngai na ndungihonia ngoma gaka ndireka Ngai ndarake na oe muno mundu ombetwo na hakiri njega muno Ngai augire atiriri mindset itu ihana yake. By the way, we have the mind of God. Ithuĩ tukoragwo na meciria ta ma Ngai. Koguo mundu wa thi na ndukanjire nie nawe. Ngoma nĩ tũĩ he's at work, aracangata mũrũthi akĩmeria andũ agũtamburura mani tondu ihinda rĩake rĩkuhĩrĩirie mũno. No ndukanahenie njĩkaga ũguo itakũmenya nĩ ndĩrehia. Twanaigua testimonies. Mũndũ akĩrĩra mũno. Mũndũ akarĩra mũno. Itanahonoka. I can give you just a second. Ya gũkwĩra ni itanahonoka. Nĩndathiaga kĩoro ndingĩakorwo ndĩ kũndũ kũrĩa gũtagĩrĩire. Ngarĩra mũno na ndioyo no honokio. Ngarĩra mũno ngaigua ni Ngai nĩngwenda gũkahonoka tondu ni ndoĩ kũhonoka nĩkuo gũthiĩ matu-inĩ. No tondu rĩu hi mũtũrĩre ndwareka koguo ga confuse na kuga atĩrĩ where I am it is not a good place. Tondu roho mũtheru nĩ agũconflictaga nĩ akumaga thutha agakwĩra harĩ ũrĩ ti hega. Mwanake ũyũ relationship-inĩ rĩo rĩrĩ ti njega ĩra Ngai akũhe mũtumia. Muiritu relationship yo tijega era Ngai akuhe muthuri mutumia that relationship muthuri that relationship no nduria wikaga na ni wewe mwenyewe conscience yaku ni kwiraga njekaga nima kana ni ndirahota gutiga kana ndirahota gutiga ti mwega Ngai ndakenaga. Our God is an able God. Gutiri undu ungirema Ngai. Undu ucio wonaga uri murito muno ukugiteire hinya muno. It's an addiction of any kind. God is able. Aikoro Ngai nĩahotire kũruta mahĩndĩ momũ. Gĩtuamba-inĩ kĩa mahĩndĩ momũ nĩ case yaku nĩ situation yaku harĩa yũmĩire ng'a harĩa mahĩndĩ momĩte makambĩrĩria nginya kũmumuthũka rĩu rĩ. Kĩu nĩkĩo gĩtuamba rĩu kĩrĩa wĩ ũrĩrĩ kĩa addiction rĩ kĩa njohi ndũngĩtiga rĩ kĩa immorality ndũngĩtiga rĩ kĩa maũndũ macio wĩkaga ndũngĩtiga kũiya kũraga na ndũngĩtiga rĩ. Mahĩndĩ momũ macio maku rĩ God is able to change you completely na gutwe judge nene ya guthie muci wa matu-ini. Ndiraigua ndina hinya muingi muno wagwiciria jeshi nene iria yari mahindi momu maraganite gituamba kia mahindi momu cia kioro akiurio mahindi ma no macoke muoyo muru wa mundu mahindi ma no macoke muoyo nake cia kioro kimwira niwe uwe Ngai ni uwe to ni amenyaga atiriri no macoke muoyo Ngai angienda na angienda matigacoke no mage gucoka gikimura we ni uwe ai kimura niguo ikimarathire. Can you prophesy to your dry bones today? Can you prophesy to your family? Can you prophesy to that situation? Mahende macio momure abiriria riu kumahurutira Ngai ari na hinya uri ari naguo ndenda gukuririkania uguo muno wa kuriukia mahende momo wa kunina andu aria mari kuo tene wa kunina Sodom na Gomora wa kunina andu aria angienda kunina tutikuninwo tondu Ngai ni atwariria muthenya wa muthi na Ngai atwariria na thauti nene muno. Ni njui uri haura njira Grace na reko ni ramenya kira ndiragerera geretie gutiga ndageria gutiga kiundu giki immorality no ndinayo maundu maya ngoma ndeheire ndageria kwiruta ho ndikoraga ndiracoka ho. I know I have been there ndahonoka kuria maundu ndekoraga ono muthi ni tani no ndakaraga ngaigua ni ndarakara na ihenya. It is a process but deliverance is at hand. Nikio ngaigua ni amakurire kuma kombo-ini. We can be delivered. Our God is faithful. He is able to do anything anytime and now. Ngai witu no ahote ni njugaga ni ukanyandikira hau na ni ngwenda uri nyandikagira page ni yakwa hau ya WhatsApp I mean ya YouTube wathi hau ri nyandikira tu ono ngienda kunyita njira hau page ni ngwenda no nyende kiundu kiria ndinakio tuhoe Grace. We can pray. I can testify ni tuhoete muno na atimia ni tuhoete muno mahoya na Ngai akagarura situations. God can always do things dari toro na iko Ngai no hote kuriukia mahende momu na iko Ngai no hote kunia Sodom na Gomora na iko Ngai no hote kurehe muiyuro thiini wa thi ngima anini andu ahonokie mundu mura muthingu leke itu purpose gutwika thingu nigetha ona marakara ma Ngai mangigakinya guitika ta mwaki akauga nindi na andu maiganona nindi na andu mari hana Grace wakwa ri hana Joseph wakwa ri hana ciana ciakwa na ciake na cia iria ingi ciothe na cia andu othe ciothe ire hau
mwathani arogocwo. This is so wonderful. No rere torore okometwo re ne the no re reke itukire ni okometwo muno ihinda-ini riri nikio rona anybody can do anything comfortably na gacoka akehe itumi na akeiguthio we mwenyewe akeeta kamucemanio njoroge ore kwa advance pictures. Okay, otwere horo wa kweta kamucemanio akeeta mundu akeeta kagwe nie ona kuhana oroguo ona ndigiko Ngai ni understand. Go back to the manual, see what God says about that. Kugamagiriria mehia kumahaka amaguta ati nigetha tuthie hote guthie tufururi. It is you now. That is you. Ngai ndari hau. Ngai ni ari manyo yake ena mathani make ena kigo giake kiendaga twike atia na ni what vessels we are weak. Na yuko gatiriri ati we are weak but he is strong but we are weak. And our weaknesses ni woje witu ni woyaga. Daudi ni oi muno woje wa mundu Ngai ni woyaga na ka muhanda na gatuika mundu strong tondu gutire mundu aciaritwo honokete. Ithuothe tuciaragwo turehia no tugacoka tukamenya kigo kia Ngai na tugacoka tukahunjirio ni mundu tore ni ndahunjirio muthenya umwe ngeigua kigo ni giatonya na gigitonya kundu kwari kugunyu na ngeigua ni guconfess na kanua gakwa tondu ngoro ni yetikia ngiuga umburi ngiuga ni ndetikira Jesu atonya thiini wa ngoro yakwa ngiumbura na kanua gakwa. It doesn't mean kuma hindi yo ndire ndehia njehagia o muthenya tondu mundu na ni njitikiritio ni mandiko kuhio muthenya na ndigatukithie na here na ndugatuike mutugo na ndigekage maundu na guturika. Ni ithu turituhagia maundu muno tukarituhia na blame game na kuruthiriria andu aria ngira mareka aikongania ni ekaga nani ndikaga. Ngai watu guthie ona riu ri. Let me ask you a very simple question. Kono mundu kuaga no ri ongi Ngai adiraga na mundu wika muthenya uria urethie hau orwarite kana accident kana kengire thige ku kiria Ngai abangire ngakua ndikera muthuri wakwa na muthuri wakwa ndakerwo ni Ngai ona ni ndikerwo ona ciana ciakwa itikerwo ngathie ndinyiki riu hau ngathie ri kaburi-ini kau mbirira-ini yaku hau ndinyiki hau ndira wate warikie guikurukio watigwo wiki riu ri thabari iri irari yake mumu ithiragira hau moti shuti iri murakenaga nayo iri irakuhenagia iri iraguthakaragiria magutego kana maguta mathaka maranunga wega gakuhaka gaguthirimida mugathie rugendo ngirethio gakorwo na atimia murathirimida na wega muno mukiugaga gutiendaga kuhonokwo muno ndukahonoke kihonoko kiorimu nikava kiorimu hari moini umuthi ukoina guko Sky Kibo TV ukugaga atiriri ati aromereire Jesu no rimu ehe aromereire Jesu takirimo ona ni nawe reke ituromere Jesu takirimu tutakwenda kugemereria Ngai ndungigemereria mandiko maya ndungigemereria ndeto iria Ngai augite. People argue ni magiuaga one twe nginya kuri maundu maingi muno maragio o makienda kugemereria mehia na kwenda kuruta kiugo kuruta na ki. It is good, the Holy Spirit is here na ni dinauga atiriri Jesu Kristo okire ni undu wa mehia maitu. Every time we sin na mawathi mandiko-ini ni ukuigua atiriri Ngai witu ni mwega muno ni atuhagira. His mercies are new every morning. Don't point a finger at me. Tiga gutwika andu aria monago mehia ma andu aria angi na ndukuruta kihuti mugogo uria wiritho riaku urona kihuti kia Ngirethi urona kihuti gia Kamau abaruta giaku tondu individual ungitura wonaga mehia makwa you will be overtaken by events no gakorerwo hau wina mehia maingi muno ugakorerwo hau wina migogo maingi muno o ukienda kurora cia Ngirethi o ukienda kurora cia mutungatiri o ukienda kurora cia nyina ng'ania o ukienda kurora cia ithe wa ng'ania o ciana cia ng'ania mahuti mando tigana namo aba mugogo waku ri orute nigetha hote guthie rugendo now. It is time now we decide nini riu na nyumba yakwa tondu ndirenda kumuria kiuria kimwe nungikenda guthie ikenero kana ku heaven kura twiragirwo because you have been promised nungienda gugathie age mwana wake aikoni turiraga muthuri wakwa kwa ngarira ndego kuthi ngaigua ruo runene muno ngagire kana ngona ndikamona ringiri aikoni ndiraga mwana athiire aikoni uriraga maitugu athiire ukaigua tia ungigakorwo ku happen wathi kenero na mwana waku ndariho mwari aratago kuthi ni agwikaga maundu mega nayo kamwika na nikiunyite gona ciana ciakwa haria muri nao ni ndi ciana ndi muciari please tiga kuona mami na ndukarugame no honokio wa mami na ndikarugame no honokio waku honoka
no rugame wega no decide I am gonna be righteous before the Lord like Noah. I thank God because God saved Noah's family because of Noah. But ni hidare gire Jesu okire tondu kweru otigikora una moyo nani kana moya hudi ni ithuothe gotire mutumia kana muthuri Ngai ni arekereria wega wake arekereria mwana atwika 18 and over he can understand good and bad na nikyo Paulo araugire riu tume kunywa iria riu tume iria ine riu tudie mahinde tukafurie kiugo gioka kinyitio yake hana tigo orimo wa kiroho wa gutindega okienda guthondekera maandiko wakenda kugati anga Jesu ugire anga Jesu ekire thie na spark kiugo kiugo reke uthiura kirathi na uigue thamiri yaku tondu uhetwo neri muoyo ndireka is it Leo ni mehia kana ni wega ona ni maiko matire mehia ni ndireka wega mundu ucio ndi ungi ni arona bururi urona atia community irona atia family yakwa irona atia nie ngikora ndingikare ciana ciakwa irona atia muthuri wakwa arona atia mutimia wakwa arona atia it is time kweigua na ndio tukambiriria blame game arario go we ni abete dio drario gutone ndirenda nie ithuothe all of us twambiririe gwithondeka kai tuyuro ni wega wa Ngai ni wega ringi kugiaga na holy anger ukaigwa ginya we ni urarakanira njokagira kiundu giki niki andu angi na ore matoirio hau ukombo-ini wa riri arothagiririo ri ongi uriekaga we ukihanerio henagirio wiki ihinda ria kinya rikinyaga we wika purpose to straighten your ways purpose guthie na maundu maria Ngai angienda mwathani agocwo na no tuthiete wega muno na Ngai gwendete muno point iria nyuma nacio hari ciuma point njega muno tondu ciuma ati no ari muthingu na ari mukinyaniru ari thiritu njega na mwathani na ngacoka ngakwira onawe no utwike muthingu urio wiki utakurora andu ari angi uria mareka na kana uria mahana good that one don't forget that ati we mwenyewe goko ino rugari muno we mwenyewe no utwike muthingu urio wiki na Ngai aguteithie muno na uthingu ucio ugagukinye urio wiki utakwenda kumenya uhoro wa multitude ni ndamuthomithitie ringi na ni ndicokera topic iyo ati multitude ni uria Jesu arumagirwo ni multitude akarumirirwo ni andu aingi no thio mundu ari na agenda yake kuri mathiaga hau nigetha makamuthitange kuri mathiaga hau nigetha marimuraga kuri mathiaga hau nigetha macambie cia maciria araringa multitude tigana na multitude no do na neiri muithia na multitude tondu ngikiuga ona mugikunda kiri muge muno ndakiwe maundu tondu ugaga atiriri ndiakagwo na wakini nyumba ndiakagwo na wakini nyumba yaku kigongona giaku uthamaki wa Ngai uria Ngai aguikurukeirie na wendo munene muno ndiru naguo wega riu no reke twike uguo ni ndireka kinyiria mundu ucio nginde toicire kiaremagwo ni kuigua kana aregage but the fact remains nejukire hana ndakwira uguo ni ndagukinyerio horo na ndaguthomera kiugo kia Ngai from the Bible from the manual ndaguthomera kiugo kiria ni itathondekete kioria Ngai ekire hindi iyo ithuothe tukiota guthoma maandiko no gakinyerio cio injiri etagwo sabasa injiri mwathani arogocwo ni undu wena ruo muno wa gwiciria tukenanagira guku na hena ruo muno ndigigatuka ni ngaga uria ungonie muno uria tukomaga nake gitanda kimwe mwana wakwa ndageire ngimurera ngimuongithia kana ni nake akonaga nyina ndariho na ni kuri andu angi mari tundu turu muno na ni tuo Ngai ararega uri kanitha-ini ni wahonokire we gatimia gaturite hau keyumitie na mehia maingi muno na we we uratongoria na niki na reke ngwire haha njerekeire gukwira atiriri ni kwari mutimia tocio once upon a time rugano rau ni ruganagwo ari mwega ari turite kanitha wa Giodi kana akiri wa kanitha uria akiriri ari mutongoria na ari mwega muno no ni agicokire agigikua no horo cio gigithira
Mũriũ agĩtũra arĩ mũhonoku wega mũno tondũ nyina no akĩmuonetie ũhoro wa ũhonokio no rĩrĩa mũriũ nake akuire agĩthiĩ kũrĩa agĩkora nyina ndarĩ kuo akĩmaka mũno tondũ we athiĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai no athire orĩtie nyina arĩ kũ nĩgetha amũhĩmbĩrie agĩkĩrwo maitũguo ndarĩ gũkũ eko ũkanguonie kũrĩa arĩ agĩgĩtwarwo agĩkĩonio nyina kũrĩa arĩ mathĩnĩko-inĩ ruo-inĩ rũnene mũno o kũrĩa thĩ kũrĩa nĩkuo maranugunĩka na ruo na atĩ na ũrĩa gwagĩikarĩte. I think it's a story just like that. It's good. nĩ maũndũ makoragwo me mega mũno magũtũthomithia akĩpridi mũno akiuga niĩ ndagũthaitha tondũ mami nĩwe ũtũmĩte ngatuĩka wa gũka muoyo-inĩ niĩ ndagũthaitha ruta mami witũ kũu to tigane mami ndingĩrĩ gũkũ na rĩu niĩ nĩnyendete mami mũno. Ngai akĩmwĩra nĩngũkũiguĩra agĩkĩmũhe mĩkanda akĩmwĩra gucia maitũguo nĩgetha agĩũke ũkĩmũsave mũkanda ũrĩa ikĩirio kũrĩa thĩ-rĩ agĩkĩikĩrio nĩ mũriũ na magĩgĩikia kũrĩa nĩgetha mũkanda nyina ona okay mũkanda waikio nĩguo ngũkwĩraga mwĩroreri-rĩ mwanake anyita-rĩ arĩa othe marĩ nao na mwanake rĩu nĩmambĩrĩria kwambata-rĩ nyina akĩmaringa na magũrũ cokai nĩ mwana wakwa waya watũma niĩ ndĩrambata akĩmairinga na kũu na magũrũ agĩkĩrwo nĩ Ngai nĩ wakĩona rĩu ũrĩa tũgĩkĩendaga maitũguo no kĩmwendaga-rĩ kĩu nĩkĩo gĩatũmire akorwo arĩ kũu. Ndĩrenda gũkwĩra we mũtongoria wa mũtumia we mũthuri ũtongoragia kanitha we ũng'ania o wothe ngirĩthi na ũrĩa ũngĩ tiga kwĩgemia na marembeko na maũndũ mathaka aca ũiru ũcio wĩna kũu thĩinĩ Ngai nĩ arawona mwĩtĩo ũcio wĩna kũu thĩinĩ Ngai nĩ arawona kĩũndũ kĩrĩa wĩkaga kĩa hitho mũno Ngai nĩ arakĩona kwoguo-rĩ Ngai ndaramaka nĩ ũrembo Ngai ndaramaka nĩ kiugo gĩkĩ ndĩraria ũgakĩigua atĩ rĩu nĩ niĩ I'm not Ngai aramaka nĩ atĩ na gũkũ thĩinĩ arora gĩthima-inĩ na gũkũ thĩinĩ kũhana atĩa munju-rĩ ũkinyĩte ha ũrona maĩ makorwo na munju ũkona maĩ matheru makinywo ha igũrũ no kĩmunju na gũkũ thĩ ngirathi-inĩ nĩ kĩingĩ biũ ũguo nĩguo hihi Ngai arona ngoro yaku maũndũ macio mothe we need to work on those simple things tharĩa twĩciragia tondũ kũrĩa andũ meciragia atĩrĩrĩ gũtinda ũgĩcambia andũ arĩa angĩ-rĩ macio ti mehia nĩ kũnyua njohi mehia nĩ kũruma mũndũ ũrĩa ũngĩ we ũtuagĩra andũ cira atĩ kanitha-inĩ kana we mũtongoria kana ndũrĩ mũtongoria kana we mũmemba wĩra waku nĩ wa gũtinda ũkĩjudge ũkĩaragia ndeto cia andũ arĩa angĩ ũrĩa naugaga nĩ mũhono we ndakwĩra mũgongo waku amba ũrute ritho. This is not the time to blame one another. It is time to rectify and call one another to repentance and hold one another in hands and in faith, in righteousness. Nĩgetha rĩrĩ tũgathiĩ rũgongo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ no njigue kĩeha mũno mwana wakwa akĩngira kũrĩa ndathire kũhĩa nĩ ũndũ wa ũiru wakwa na still ona ndĩkũu ngĩhĩa ndũnaninwo arĩa tũkũhĩaga nao kana arĩa tũrathĩnio nao ndirenda mahonokio. Are you like that? Ũngĩthimwo mũno ngoro ĩngĩũpenũrwo ũmũthĩ twĩrwo he kĩndĩ mũingũrĩre gĩkoro gĩa ngirĩthi mũkĩone mũmake angĩ ngoro ĩngĩhingũrwo nĩ kũgwa mũngĩgwa inyuo muona ũrĩa ihana. May God help us. Rekei tumanĩrie ngoro niĩ nĩ ngoro ndĩrenda tumanĩrie na ndagũthaitha mũno mwĩrori na mũthikĩrĩria nyandĩkĩra ũndũ njetha njĩra kaũndũ gaka Grace nĩ ngwenda twarĩrĩrie kana nĩ kũhoya kana nĩ gũkarĩrĩria tũcobu kana nĩ tuone solution. We have solution through the wisdom of God, through prayers, through the word of God. Tondũ Ngai ndarĩ arigwo nĩ mwarimũ wa magegania mũno na mahoya nĩ mayabĩiraga wega mũno na mũtirĩ hĩndĩ mũndũ wĩhokete Ngai agaconorithio onarĩ. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa andũ a thĩ ĩno maremire rĩrĩa andũ a tene maremire makĩrega hinya wa igũrũ nĩmoigire hinya wa thĩ ĩno nĩũkamarere mũnyaka. Honokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori etereire hinya igũrũ. Ngai akiuga ndũraga muoyo
tigĩtũrania na indo njũru ngũhingũra mbura ya igũrũ indo irĩ muoyo nĩ igathira honokia we Jehova ota ũrĩa wahonokirie nu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ ngoro citũ nĩ igĩe na maithori na tweterere hinya wa igũrũ na ndauga rĩu ti ihinda rĩa kwĩhũra gĩthũri I'm righteous gũthiĩ kanitha it is not righteous gũtongoria ikundi it is not righteous gũtuĩka mwakwa it is not righteous gũtuĩka mũini ta Ngirĩthi it is not righteous gũtuĩka mũhunjia ta Ngirĩthi that is not righteousness. Anybody now can be a preacher gũtirĩ mũndũ angĩhunjia kiugo gĩkĩ tondũ wathiĩ Bibilia-inĩ wona kiugo you can preach the word of God. After all we are all priests na tũrĩahunjia nĩ tũhetwo hinya nĩ Ngai. God is looking at the heart. God is looking at the righteousness. God is looking at the faithfulness. God is looking at his relationship between him and you. Oikaire atia na Ngai. Rũrĩmĩ rũrũ rũtiĩtĩkĩre rũcinwo na wĩkara na mwathani wa mbere na rwakwa ikara rĩa roho mũtheru. Ndarakara mũno Ngai ndũnjine ikara nĩgetha ngamenyaga ũrĩa ndĩaragia. Tondũ nĩ kũũru. O mũndũ arĩ na weakness yake. Everybody has a weakness. And that is why I'm here. Tumanĩria. Rĩu nĩkĩo ũrona ngiumanĩria. Nginya niĩ weakness yakwa na niĩ ngamĩrehe. Tondũ ithuothe rĩ nĩ tũnyitĩtwo nĩ thĩ ĩno. Na thĩ ĩno ĩna magineti. Magineti nĩ nyamũ ĩrĩa ĩgucagia kanyita. Mũndũ nĩ ararehwo thĩ ĩno akanyitũkio mũno. Maũndũ marĩa tũraigua tũtitwamaigua. Ithuĩ tũkĩrerwo nĩ amami. Maũndũ mamwe tũraigua ndiũĩ kũrĩa tũngĩa ndiũĩ nĩ ta atĩa. Rĩu twakĩmaigua ndirakĩrega ĩ. Gacumbĩ no ngĩrĩte nĩ wega ĩ. Na mwathani thengio tondũ kũrĩa gacumbĩ nĩ wega mũno nĩ ngwenda kũrĩa nginyie ta 500 ĩ. Ta nuhu ĩ. Ai. Nuhu 500 na nĩrĩagĩire na mwana nĩacokire agĩikara mangĩ mũno. No nĩrario oro nginya 600. Kwa ciara ina 500 ri. Na 600 nĩacokire agĩikara ningĩ ona mangĩ. Mwathani arogocwo. Rĩu ngakĩenda gwĩkũria atĩrĩrĩ. Tondũ maũndũ nĩ mega Ngai arĩ na ũhoti wa kũnina thĩ yothe na kĩndũ kĩrĩa gĩothe gĩkuo rĩ. Ũkwenda atĩa tondũ Ngai ararora ũrĩa tũgũikara. Na nĩatũhete avenue ya kũgerera. Na nĩatũhete guidelines. Na nĩatũhete andũ a gũtuonereria. Na nĩatũhete manual Bibilia. Na nĩatũhete hinya na ũhoti wa kwĩgwatĩra maũndũ. Nĩatwĩrĩte twĩgwatagĩre. Nĩ nyinaga rwĩmbo rwĩragwo twĩgwatĩre. Umanja wĩgwatĩre. Ono mũthĩ ũyũ rĩ ũngiuma irima-inĩ rĩu ũrĩ rĩ ume nja wĩgwatĩre muoyo rĩ hakĩrĩ na thĩna ũrĩkũ? It is good. Nĩkĩ wahatĩrĩrio irima-inĩ rĩu rĩa immorality? Nĩkĩ wahatĩrĩrio irima-inĩ rĩa kũnyua ndawa na bangi nakĩ? Nĩkĩ wahinyĩrĩrio mũno nĩ mũcene? Nĩkĩ wahinyĩrĩrio nĩ maũndũ maya magũthũkia mĩciĩ yene? Nĩkĩ wahinyĩrĩrio nĩ kũita thakame kũraga andũ? Wahinyĩrĩrio nĩkĩ nĩ ũtunyani watũra ũtunyanaga indo ciene ndũkona mũndũ arĩ na kĩndũ? Nĩkĩ waiya mũno guoko kwaraiha nĩkĩ ũguo? Waharaihia guoko nĩkĩ ndũkona kĩndũ? Harĩ thinema ĩngĩ ndonire ya mũndũ ũngĩ waiyire kĩndũ kĩa mũndũ nĩ ya Nigerian movies. Rĩu rĩ guoko kũu gwake tondũ nĩ kwĩire nakuo rĩ nĩakĩrogirwo kana nĩagĩthũkio kũrĩa mathũkagio. Aerirwo rĩu guoko kũu agũtũra aringaga andũ nakuo. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩu maica make marĩ thĩna-inĩ. Rĩu agĩthiaga yo mũkĩaria na mũndũ agatamũra mũndũ. Athiĩ andĩkwo kũndũ agatamũra manager. Athiĩ kũrĩa guothe athiĩ stage akatamũra mũndũ. Rĩu ahanyũkagĩra gũkũnyita guoko. Makĩaria ageka guoko ũguo agakũnyita nginya na rĩmwe ũkanyitithanio na nyororo na gũkũ thutha tondũ no kũrĩkĩringa mũndũ. Guoko gwaku ndũtigane nakuo gũtinda ũkĩoya indo ciene. Ndũtige greediness. Ndũtige kwĩrirĩria kũhahanya maũndũ. Ndũigue nĩ ũkwenda kũgĩa na kanyamũ gaku wega na njĩra ya Ngai ũgetĩagĩra Ngai-inĩ. Ngai niwe ũhete gaka. Ndĩrathũkũmire mbeca ici Ngai arahe kamũgũnda. Ndĩrekire ũũ Ngai aranjĩka ũũ. Ũrenda nĩkĩ gũkorwo na iũndũ nene cia wogogi? Nganĩ njaragia ũhoro ũcio mũno. Because I have seen so evil. Evil is so much in this world. Kuma kũrĩ anene nginya arĩa anini. Ngai arotũteithia mũno.
rekei tukino na nyimbo citraina cia ngai cio honokio tondu twina artist like everywhere everybody is an artist, which is very good tondu roho ngai ikuruka augire akaiyuririra anake na iretu na atimia na athuri roho ngai yoka agatungatagira undu thiki urona riu nyimbo nicinirwo muno nduine rwimbo na tondu ni ngai urathathaia ri utige kuina tondu ni uraina ati kana tondu wa mbeca nduine in the spirit nduine nigetha ngai agocithio na mundu rokuruigwa aigwe wega na akurwo mundu akarutaga uira ndahonokire ni undu wa rwimbo runa mwathani arokurathima ngaigwa wega muno hindi ndiraria ndeto ici na ndiraigwa ndina guoya ndaigwa njiuririrwo wega muno na ngaigwa I am so rich and so packed ndeto ici ndiraciari ndiraigwa wega biũ tondu ndiraigwa atiriri mundu angigaruruka na ambiririe gucenjia muturire wake ri na nie njenjie ri kugie na andu 10 umuthi rucio angi 10 na angi 100 na milioni tucenjie ri twambiririe kuma thi ino twambiririe kwiyakira thabina a knack of righteousness, a knack of pureness, a knack of wholeness. Ngai niagutwika wega muno. Nini ndaigwa ndakwenda muno ndakurathima ni kuoya ndagika ciaku guthikiriria na kuhe matu mau Ngai aro marathima maroiguaga ndeto irio njega ta ici riu ndakuhe maitho maku maronaga maundu maria mega ona kanua gaku karoragia o indo iria njega na irathimo andu marokwaragiria wega tondu aigua ndeto ici ciigue muno na ni ndaguthaitha ringi nyandikagira ukanyandikira ukanjira ati Grace ni ndiraiguire waria hau na hari kiundu kingiite muno giakwa binafsi na tukinyanitie nakio haha ni tukuhoya ni tukwaria there are many ways of solving problems na ningi ungikona kiundu kingi kia uraigwa kirahanika na kuuri andu ni madiscussaga actually kumaniria ngoro ni riri kuri kaundu karahanika in the society na ringi na andu matraka address we can address it here in a wise way and with the fear of God na Ngai atuhe solution because his faithfulness endures forever. Ndukagirire reke tumanirie ngoro ndaguthaitha haria hothe ukinyona ngeria ndeto ici ndukagirire no hote kunyitika na kwaraniria na mundu ungikorwo we na agenda njega na nia yaku ni njega attitude yaku ni ya to discuss na twarie maundu maria Ngai angikenio nimo na tuthondeke kiundu gikuhinyiriirie na to muhaka andu maigugu ringi meciragia riu ni mbeca aca ndirauga atiriri miario ino turaria uteithio ria munene muno unoru uria munene muno ri ni ya device na mahoya na kigo kia Ngai na counseling na go connect na maundu maria mangituma ume kiundu-ini giki na mbeca nacio no njega iriho everything is good ai kone tukuhota kuruturwo kiundu-ini giki gitumite tukorwo turi thi muno o nginya Ngai akaigua ta ngeni na thi ta hindi ya Nuhu ona gutwika ni augire with a promise dakani na thi ringi na mai no ndagire kunina Sodom na Gomora na mwaki utoreraniire ti no mwaki utahoraga no mwaki utangithira niguo ganina nagura nditoyo guo I am witness ni aninire Sodom na Gomora ni aturire thi kimeria ndu ni aninire andu na muiyuro kure iria-ini itune kuri ciana cia Israeli ciabatithirio iria-ini itune neo mabatithirio na mariaga irio cia kiroho tondu wa mehia mao Ngai ndakenirio nio akima ng'auraniria weru-ini. Listen, taigua rwimbo rou Ngai amabatithirie iria-ini itune. It was like an operation. Yari operation ya roho mutheru ya kumio Misiri na kana ni magikirio makibatithirio iria-ini itune magithie mwena uri ungi no ni undu wa mehia mao ri Ngai ndagire ona marutite Misiri kumang'auraniria weru-ini akimanina. Actually andura maumite Misiri tuiguaga matiakinyire kana ni ciana ciao ciakinyire koguo Ngai no anina ne ndukahenio ni mundu. On as much as we are living at the times of mercy and grace, God can still do that. Ngai arokurathima tukariganirwo ni guthi go subscribe and to our channel. Tukariganwo ni kuhuraga kengere, tukariganwo ni kuhutia kiugo kiu getagwo subscribe kirige tu na gioke kiiro na wa subscribe no ambiriria riu ningi gutwika o undu mwega na Ngai arokurathima gi subscribe. Ni mwathani ndahoera mundu wothe uri subscribe aga umugarurire muturire
ahutie gakengere kau oguo eka onake kamugarurira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ntwacokia ngatho baba na twagutia ni wega Ngai ni muthenya wa muthi na ithaa riu ni riega ni tondu twaria ndeto ciaku na twaumirania ngoro tuteithagie no tuheage ndeto cia kuga na nigetha turathimanage na tuhiganagie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Reke tucemanie ringi tumiranie ngoro. Mwathani arogwika wega. Amen.